Ateti matinda makĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte kuha mũingĩ gĩtama kĩa mwaka wa 2022 gĩkĩnyita ũrugarĩ. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya kũhingũra wabici njerũ cia kĩama gĩake, mũtongoria wa TSP Mwangi Kĩũnjũri augĩte kura cia kĩrĩma ikwerekerio kũrĩ mũndũ wĩkĩte mathabu ma ũrĩa kĩrĩma gĩkũgunĩka na atĩ gũkinyagia rĩu gũtirĩ mũteti ona ũmwe wĩrĩirwo kura cia kĩrĩma ona angĩtuĩka nĩ akerĩrwo no nginyagia agathũrimwo kũigana. Nĩ tũgakorwo na presidential candidate ũrĩa ũgũtũhe gĩtĩo. Nĩ tugĩte wega nĩ tũkarũgamia Njumbe na arĩa angĩ othe. There is very small room for misinforming Kenyans, and you cannot tell Kenyans that already have taken this area or this region, and therefore Mount Kenya region, as we speak today, we will decide its fate, and many things can change within Mount Kenya region. It will depend on how hard all the politicians, all the party leaders will work. Kĩũnjũri augĩte ihinda nĩ ikinyu kĩrĩma kĩrute mwerekera wakĩo mũira gũtumũke kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩngĩtũma gĩte mwerekera. Mĩeri 3 ĩrarĩ hau mbere-inĩ, Mount Kenya region ĩrarĩkirĩte biũ makĩria. Andũ maraugaga nĩ mamenyete kũrĩa marathiĩ na njĩra ĩrĩa magereire. Ciumia 2 thiru nĩ kwambĩtie kũgĩa na kĩhuhũkano thĩinĩ wa Mount Kenya region, na wega nĩ andũ mambĩrĩrie kũhũrĩra rigi. Ithuĩ twĩ kĩama gĩa TSP tũraugire nĩ tũkwenja siasa citũ cia gũthiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nakuo gĩcũa-inĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President Jimmy Wanjigi nĩokĩrĩire mũng'ethanĩri wake mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa onake wonanĩtie itanya rĩa gũkanarũĩra gĩturwa kĩa President, akiuga nĩ aratebeba amu ndaheanĩte mwerekera wake kĩhinyio wĩgiĩ itanya rĩake na atĩ ndabatiĩ kũhingũrĩria mũndũ ona ũmwe wa kĩama gĩake kũrũĩra gĩturwa gĩkĩ. Party leader wetu sijui kama atasimama, lakini kama atasimama, yeye ni mchezaji kwa uwanja kama mimi, na hawezi kuwa anachia meeting ya kuonya mchezaji mwingine. Wanjigi nĩ ateanĩirie mbũkĩrĩra iria ĩrĩgĩte gũtũngio kumana na ikinya rĩake rĩa kũhingũra wabici njerũ cia ODM matũũra-inĩ, akiuga muoroto wacio nĩ gwĩkĩra kĩama hinya, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kĩama gĩtibatiĩ kũhũthĩra gĩthũri mwathanĩre-inĩ amu itua rĩa mũthia rĩrĩ moko-inĩ ma mũikia kura. They are warning Jimmy Wanjigi kwa ajili ya kufungua maofisi ya chama, kufungua maofisi, popularizing the party. Hii sasa tunasema hiyo haiwezekani. Hii ni chama ya demokrasia. Mũcemanio-inĩ wake na aikari mwena wa Vihiga kũrĩa nĩkuo kĩhumo gĩake, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi arumĩtie ndarama ciake kũigana akĩũria mũingĩ ũkanamũnyita mbaru. Moko-inĩ akuĩte ciĩranĩro Karundo wona aiyũkia gĩturwa gĩa gũkanatuĩka president wa gatano. Nataka tujue, je, huyo mwanasiasa anaongelesha Wakenya kuhusu vile ajira itapatikana? Huyo Mkenya ama mwanasiasa akiongea ajenda yake ya kurekebisha uchumi ni nini? Musalia arauga bũrũri ũrabatara mũtongoria ũragitĩra ũtonga wa bũrũri na kweherania bũrũri na ngombo cia o mũthenya iria ihinyĩrĩirie Akenya. Wakenya wapewe menu ya viongozi na sera zao, waangalie vizuri, alafu wachambue na waamue wanataka kiongozi yupi. Na mimi nataka niwaambie, mimi Musalia Mudavadi nasimamia uchumi bora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.